Welcome to the Stacy Kama blog. Don't forget to hit subscribe. Ati inywe no muruwe no muke guku munaweza sidana. Nimeona leo tumepata Diana Rose wa Mlima pia. It's fine. Yeah. If you choose that way, that's okay. Yeah, maybe me I will not. I just choose. Nasema wenye wanaongea wanafanya vibaya. Everybody has a right to talk. But I think this is not the right time for me to talk. For you, it's fine. If you think it's the right thing to do, it's fine. If you think it's the right time to hit. Unajua saa ingine kila mtu anajua vile anagoga adui yake. Yeah, if you think it's time to unleash atomic bombs, that's fine. For me, I choose to let that man be buried. Jana nilisema Kagema, apart from being Karango's brother, he was also our friend. Si ndio? So that is our friend. Ndĩrageria mũno kũrora if he was here what would he have wanted. So I don't think he would have wanted mama yake apitishiwe tena uchungu ingine. I mean, wacha niache kuongea hiyo story. Brother yaku angĩkĩra atĩ irinda na nĩguo we ũhonokire na nĩguo we wĩna contract nyingĩ, thaa ici contract ciothe nĩ ciakũrire. Mũka waku ũrĩa waherithagia rĩ akĩnyitana na mũndũ wendagia spare. Ũgoka ũgatwandĩkĩra ng'ano nyingĩ haha, ũgatũhe mũcene mũingĩ. Mwaruta mbũri thenge, brother yaku anjia kwegetha hiccups, atĩ nginya macaka-inĩ mũgatũrehera ndagĩtarĩ wa gũtwĩra atĩ ararĩ na kĩndũ gĩtagwo kũnora. Nũ ũtarĩ mũnoru? Atĩ nĩ cholesterol. We are not fools. You have eaten your own blood. Na blood is no more thicker than water. Thakame ti nditũ kwĩ maĩ rĩu. We ũgĩetha ngumo na ũtonga. Na ndiragwĩtigĩra. Tondũ onani no njuge gũtirĩ ũngĩ ũkũrĩo kwanyu. Tondũ wa ngumo ũgĩetha, we cukari wambate, pressure yambate, onawe ũkue ngui ĩno. Ati nitakujiwa, si niko hapa. Kwani unadhani mimi ni muoga? Ati nitakujiwa, kujeni saa hii maumbwa nyinyi. Na ndamwĩrire ũyũ nĩ wa ndahuhu. Ti rĩu anyitage nyina ũũ amuonagia atĩ ũrĩa amwendete. It's very painful. It hurts. Na nĩkĩo ndoka kwanĩrĩra angĩkorwo he ũndũ mwĩkaga mwĩke. Na niĩ njũrie riũa rĩare rũciũ nyambe nguonie itina rĩrĩ. Greedy, kwĩyenda, mwĩthũnũro. Tondũ no ndigwo atĩrĩrĩ, ona ũkĩhũthĩrwo nĩ arĩa ũhũthagĩrwo nĩo rĩ, kĩ ũkoragwo wĩna saying ĩhana atĩa? Use bots to enhance your Facebook and your TikToks. But we have to tell each other the truth. Tũkwĩrana ma, ona mũtathikanĩte. Na angĩkorwo wĩ mũgĩ ngũrinũ ĩno, ndũkanaikie tĩri irima rĩa brother yaku, tondũ hau nĩho thĩna waku ũkanjia. Ndũkanacũthĩrĩrie kaburi ka mũrũ wa nyũkwa, wethiĩ wĩikie, tũtirĩ nawe, tuonie kana nĩ ũgakinya mweri wa kenda. You go and throw soil because you have called your friends, your rich friends, they have come, they are standing with you. Mutakuwa na mahema, mutakuwa na kanisa kubwa. Na ngwĩre ũmũthĩ ngũrinũ ĩno, angĩkorwo he mũndũ ũgũthũire nĩ JCM. JCM nĩwe ũkũrĩaga. He mũndũ wĩtagwo Mathahinga, arorire kĩheo gĩaku akĩona we wĩna wĩto wa andũ, Andũ nĩ marakũigua woka online, andũ nĩ maracanga ũgeka maũndũ manene. Akĩanjia kũnea Martha, hinga ndeto ciaku, wanĩkwo, wamenwo nĩ rũrĩrĩ, wokĩrĩrwo. Ririkana rĩrĩa wathiĩte Murang'a supermarket nginya wendaga kũhũrwo nĩ andũ, ũgacoka ũkoya kĩirĩtu mũgathiĩ nakĩo na gũkũ Dubai, nowe wakugire tondũ nĩwe wĩtuaga mũrata waku. Ndigũthũire, ndĩrenda gũkwĩra ma nĩguo ũngĩrira ũhonoke na ũhonokie andũ acio anyu. Gũtirĩ mũndũ mwega na gũtirĩ mũndũ mũtheru. We are all sinners, we all fall short of the glory of God. Na ngwĩre he kairĩtu kamũrata gaku kendagia mahũa Westlands, nĩokire thingira gwakwa na akĩnjĩra ũrenda gũka, no tondũ rĩu we ũgĩtuaga you are the president is your friend, the deputy president is your friend, the leader of majority, they are not your friends. Ũkarĩra wĩ wiki, ũgaikia tĩri wĩ wiki, ũgĩthika your second brother, na waga kwĩmenya mũgũthira. You all die. Tuma he JCM aroka, ndiũĩ kana nĩ gwaku kana nĩ kwanyu. Ta thikĩrĩria kĩhunjio kĩrĩa arahunjirie, atĩ inyuĩ mugaga Karangũ nĩ ũrarĩ andũ ao na mwĩna thĩna agĩkwanĩka. He is spreading the truth with satire. Nake ũthiĩ ũmũrie kanitha ũcio wake rĩ, agũragĩra andũ trori cia matumbĩ magakua, akagũrĩra andũ ciathire ciaikũrũkire magakua, nĩguo kana tiguo? Eh? Everyone that is coming there, they want to use your social media accounts so that they may propagate what they are. Bishop rĩ, ahunjirie atĩa? Atĩ andũ aingĩ marauga mũkorino nĩho ũrarĩ andũ ao, agagĩkwanĩka atakĩrĩ akwendera mawega. And those are the friends you keep. Tũcoke tũthiĩ he mũndũ ũngĩ, mũndũ ũrĩa ũkũhete wĩra ametaga spares. Anga what spares? Werĩ ta wĩyũrie nyina, sister ciake na brother yake mamũrĩire nĩkĩ? Onake wa maspare rĩ, oragĩte cousin ciake cigana, na aciũraga rĩ, tiwe ũcithikaga? Ngui ici, mĩkora ĩno. Mwenda gũthiĩ igoti-inĩ rũciũ tũcemanie, tondũ ndĩraria ma na mwaria ma ndendetwo na ma ndiendetwo. Wa maspare rĩ, nĩ cousin ciake cigana athikĩte? Ũngĩmenwo atĩa nĩ nyũkwa, ũmenwo atĩa nĩ sister ciaku, ona brother yaku akũrĩre? Ũgũkua inyuothe. So show me your friends, I will tell you your character. Atĩ wonage mũndũ agĩtwara mapajero, agĩaka manyũmba manene, agĩka maũndũ manene, na nĩ kwendio mũrendio. Finally mũtumia ũrĩa warĩ waku watũraga ũherithagia, watũragia ciugũ-inĩ cia ngũkũ, he ndũmĩrĩri arakwandĩkĩire, arakwĩra atĩa? Atĩ thaa ingĩ rĩ, mũndũ nĩehagĩrĩria ũrĩa ũmũhoyagĩra ũ nyina wa ciana ciake, ũkareherwo ũrĩa ũrakũrĩa na araririe na thimo nditũ. No we wĩna mũka wene mũkora ũyũ Herode ũyũ, wĩna mũka wene wahikĩte, waracia irio, ũtarĩ na kĩremba tawe. Ta yũrie atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka komĩrĩirie mĩaka ĩyo yothe rĩ, kairĩtu gaka gagũciarĩire rĩ, nĩkĩ ũyũ atarĩ agagũciarĩra? Akwĩrĩte ena nda, agĩthiĩ akĩhaka tomato, agĩkwĩra nda nĩ yauma. Ah. Ta wĩyũrie ĩtagwo wa kambiti nĩkĩ? Tondũ ano no kambiti akĩgĩra mĩtĩ akũriitie. Ĩĩ, coka ũgoka gũkũ gũtwĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra. Eh? Eh? Eke ngũrute mũigua Herode. Eke ngũrute mũigua ngũhinye kĩronda na kiume mahira ndũkanathikane rĩngĩ. Ũnyende kana ndũkanyende ndĩrakwĩra ma. I'm speaking the truth and the pure truth. Ti gũthiaga atĩ tondũ nĩ watunywo kĩirĩtu ũgũtwarĩte na kũu gĩtagwo nyambura ũyũ atĩ my lord kill you, my god kill you. Ararega kũraga thũ ciaku aroraga na kwanyu nĩkĩ? Atĩ DCI, DCI meke atĩa? Niĩ ndĩrakwĩra ma, ti atĩ nĩ ngwendete, ona ndirĩ na wĩra waku. Ũigue, waga kũigua rĩ, ũikare. Ũngĩ aranjĩra niko pombe, tũkũnyua na nyũkwa kana cũguo. Because it pains. Why would your brother, brother yaku ĩgwĩkĩra irinda nĩkĩ? Ĩ nĩ ũrĩa aconorirwo, ĩ nĩ ũrĩa wamarumithia. They were not in the limelight. It is you. We nĩwe wĩ Facebook, wĩ kũ, we nĩwe wĩyanĩkĩte. Ta njĩra ciana cianyu rĩ, thaa ici ciraigua atĩa? Mamu wanyu rĩ, araigua atĩa? Ati DCI wafanye nini? Ati DCI joined. I'm here. And I'll be speaking the truth. My brother, listen to me. Listen to me, my brother. Ngumo ndĩigana mwene. Ũtonga mũnene nĩ wake, tũcoke tũthikanage o mũthenya. Nĩ ũtarĩtwo nĩ andũ aingĩ, nĩ wĩiguĩte matũhũhũ maingĩ, nĩ njũĩ ona kĩongo gĩaku rĩ, kĩrenda kũtuthũka. Nĩ uchungu. Brother yaku ndararĩ handũ. Nĩ mbũri ĩyo mwathire gũthĩnja. Nĩ mbũri ĩyo mwaitire thakame. Nĩ thenge ĩyo. Ĩyo yathengia mũrũ wa nyũkwa. Na mũciĩ wanyu nĩ wogo. Na wĩ mũndũ mũgo. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ andũ maragwĩtĩkĩrĩte? Nĩkĩ andũ marakwendete? Then everybody, all of a sudden, they turn on you. They insult you. They insult your family. Magatũma nginya brother yaku ĩkĩre irinda. Ũgũtũra atĩa? Nũkeyohera? I have nothing to gain. I have nothing to lose. Because I speak the truth and the pure truth. Wakua nĩ wora. Brother yaku atiga kana na mũtumia. Ũrĩ weyũria brother yaku rĩ, kana mũka wake aruta kĩremba nĩkĩ? Nĩ tũkumo tũtũ tũmũretha. Na nĩ mũrerwo mũthiĩ mwĩke rituals. Humiliation rituals. Ũgakora mũndũ ekĩrĩte pamper, ũgakora mũndũ ekĩrĩte kĩrinda, atĩ rituals ici mweka rĩ, atĩ nĩ mũgũtonga. Na to mũciĩ wanyu, ona gwitũ na kwa arĩa arĩa angĩ, thĩna wa andũ rĩ, matiendaga kwĩyumbũra. Matiendaga kũhihinya kĩronda. Mũigua ũrũge, mahira, kĩronda kĩũme, kĩohwo nguraro, ũhone. Ũgĩthiĩ State House, ũkĩra president atĩ roho nĩ aria. Ke roho atarakuonagia marĩa maroneka kwanyu. Eh? Ti gũgũthekerera ndĩragũthekerera. Nĩ kwenda mũno, enda mũno ĩkũraga rũrĩra. Rĩu nĩ rũrĩra rwanyu rũrarĩra. Your mom is sick. Of all those kwanĩkwo social media-inĩ. Ta rĩu niĩ mũtirĩ muona ciana ciakwa, mũtirĩ muona mũtumia wakwa. Tondũ nĩ niĩ nyendaga kwĩyanĩka because I'm made of steel. Ona ũngĩngũtha kana ũnumie atĩa, I cannot change. Me, I'm speaking about your mother. I'm speaking about your children. Manĩkirwo wĩciria Tiriza nĩ gũthira arathira rĩu athiĩte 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 ithe ndararĩ Dubai eh? Na mwĩtuaga ngũrinũ na mwaganĩte nginya mĩkonyo ĩgatunĩha. Ke Ngai ũrĩa warĩ wa kũrinũ wa tene athire kũ? Eh? Ũngĩ akoraga mũka akamũikia buti no mũririkane arathiĩ kwĩyakithia gĩkanitha andũ arĩa mahenagia nĩ angabu gĩkanitha kĩroka kĩramomorwo nĩ ngoma ya mũka nĩ mũmũĩ ũcio ĩtagwo ũũ. Yeah? Yeah? Mũtironete mũndũ winaga winaga akĩũraga mũtumia akĩmũikia buti ya ngari agĩtinda akĩũrũra nake arathiĩ araka gĩkanitha handũ ngoma ya mũka ĩroka ĩratharia. Yeah? Tiga kuga etagwo ũũ nĩ eũĩ ona nĩ arathiĩ ndorera ũngĩ agathiĩ akauga mena brotherhood arĩa othe matũraga brotherhood maharire wa mawe hakuna wa nini hakuna wa nini wewe wewe Na njangiri cia Nairobi nĩ gũkabana cikabanaga. Ũkaigua atĩ mũndũ aratwaraga mũgogoteni rĩu atĩ ahingũrĩte nginya furniture atĩ China. Ai. Agathiĩ akarĩha weka mawe weka mawe tondũ wĩra ndũraruta na hĩndĩ ĩyo mũndũ ahĩrĩire kambuni-inĩ yake na gũkũ ngui ici na mũtingĩconoka na mũtirĩ thoni techunga jina ya bishop wafanye nini cia nyambe bishop wa nani we nĩwonire mũndũ akĩamũrwo araigwo haha magũrũ-inĩ gatagatĩ akerwo atĩ nĩ aciarwo rĩngĩ ka mũtionaga ke mũkoragwo mwĩkũ ngui ici eh? Eh? Ũngĩ mũkamũinĩra haha mũkamũinĩra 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 atĩ anga aretwo Mother Hen anga aretwo anga Mũrima Queen mwana agathiĩ agathirĩra swimming pool ke mũriganagĩrwo na ihenya ate eh? Te Mother Hen yeah? Because you love celebrities. Ũngĩ aranjĩra nyue iria ndũkĩndehere ng'ombe tũkame eh? Gĩkũyũ gitũ gĩkũyũ gitũ tategai matũ na mũigue taracũriei maitho mũrore te Saitani anilinde no aririkana ũngĩ o ũyũ mũkũrinũ witũ erĩga gũthiĩ igongona bicobu wĩna haha mũkora takĩ etagwo ng'ang'a akamwĩra Saitani akulinde kuma rĩrĩa amwĩrire Saitani akulinde rĩ gũthiĩte atĩa my brother ũrathiĩ mũndũ agakwĩra Saitani akulinde na nowe ũtoka ũgoka gũthikana kwanyu si tuko hapa si tuko na macho si tutajiangalilia si tutajionea Hii nĩkĩo ndaumire kanitha na ndigacoka atĩ Saitani akulinde na nako hei te Saitani akulinde ah na ũkauga amen Saitani anakulinda aje Saitani no my brother Igu ũngĩ arauga atĩ haha atĩ mũthuri nĩ amũingata ũrĩrĩ tondũ nĩ athekire mũno Aki, watu wangu, tuchanuke. Mimi sitaifuata binadamu. Life is very spiritual. Ati na Saitan akulinde. Saitani arago Ngai. Wenda kũnjuga njugai. Ati siogopi Subaru. Si niko hapa. Subaru mko wapi? Nauliza Subaru mko wapi? Tuendelee ama tusiendelee? Mashoga kanisani na mashoga kwa unduire, tondu na unduire kwina mashoga. Nitoboe ama nisitoboe? Rucio mwenda kunjuraga munjura. Umuthi ndanyua ĩrĩa ndũrũ. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe. Mashoga wamejaa kuanzia mahali kunaitwa parliament. Wako mpaka ma CS. Mashoga. Mũngĩaranjĩra stop. Si hata we ni shoga unaniambia ni stop. Ndagucio mũthĩ kina mbegũ. Sasa tukuje kwa makanisa. Mashoga. Ũngĩaranjĩra ni mlevi tu tũkũnyua na nyũkwa. Mashoga nitoboe ama nisitoboe? Kanisa la kwanza lililojaa mashoga liko hapa bypass. Kanisa la pili lilikuwa Limuru na liliisha. Juu hapo bypass hata bibi yake ni lesbian. Na alianza lesbian akiwa high school. La pili liko Kahawa West. Lakini aliyekuwa shoga alitoka Kahawa West akaenda bypass. Saizi juu yako wapi? Ni muina rwimbo ruriku? Ni muinire. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ. Ũtũragio nĩ Ngai kana ũtũragio nĩ kwĩyũmia? We ndũkandĩke rĩtwa rĩa mũndũ. He nayo lesbian nayo ĩ Kiambu taũni. Ĩrarutwo Kiambu taũni, ĩratwarwo Ruiru. And this is one and the same. Ndĩronire mũhunjia ũcio mũtumia kana gakĩingĩra kanitha gwake aragĩka ũguo. Nũĩ nĩkĩ gĩkoragwo kĩ haha? Angĩ makauga nĩ kanitha ke kamũtĩ-inĩ, kamũtĩ-inĩ ka ngoma, ka kamũtĩ-inĩ ka ndũĩ. Maumbwa nyinyi. Ambĩte agathiĩ akoya mũtangathi, mũtangathi agatiga mũka, makoyana. Mũtangathi nginya nĩ atukanĩirwo. Rĩu mũtangathi rĩ, atũraga na mahiki gũkũ. He ũngĩ nake waihũrĩte mathundo ũthiũ. Akirelocate agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo US of A. Ainaga atĩa? Tondũ arangĩri marutaga watu mwaki wa nyũmba ndagũthaitha njakĩre ĩno. Awe. Tuendelee ama tusiendelee? Ate Subaru, kwani mnakuaga waoga aje? Kehe mũndũ ũgakua merĩ. Come baby come. Come baby come. He nake, nake ũrĩa ũkoragwo e matha wao. Ũratete gĩtaranio mũthenya ũngĩ nĩ mũmũĩ? Mimi sijui kuweka AI, wachana na mimi. Siweki. Wewe weka love heart itaisha hiyo restriction. Mimi sijui AI inawekeango wapi. Aratete gĩtaranio nake inaga atĩa? Atĩ Daudi. Nga Daudi kĩ? Aha. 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 Niĩ ndinakwĩra wandĩke marĩtwa. This is for entertainment purposes only. Tucoke rĩu tũke kĩndũ gĩtagwo kwĩ gospel ĩyo ĩngĩ ĩtagwo atĩa cia ngoma gũtikĩrĩ nyĩmbo cia ngoma hmm? Eh? Secular ĩtagwo secular music rĩu gũkũ mũgithi gũkũ nĩkuo maihũire wa mũgithi wa mbere rĩ aretuĩte nĩ ahonoka na nĩo maiyire mbeca cia mũrĩmi wa kahabu. Mamu wa mũrĩmi wa kahabu atũraga arĩraga tondũ ona kwĩ nyoka no arĩ mathiko ma mũrĩmi wa kahabu. Tondũ nĩ kũmire nyoka. Niĩ ndirakwĩra wandĩke rĩtwa rĩa mũndũ. Rĩu wanyitwo rĩ, ũkuga ũrandĩka rĩtwa rĩa mũndũ rĩake. Ndũtige mũcene. They stole from mũrĩmi wa kahabu. Mamu wao atũraga arĩraga. Ĩinaga rwĩmbo rũhana atĩa? Nginya agĩaka kĩnyũmba nginya gĩtiarĩkire. Kui wewe. Kĩũrarũga. He rũngĩ. He rũngĩ ugaga anga anga kĩ. Nĩ gũtinda ngĩina. Mũirũ rĩ. Ici nona nguo cia gauni ni toria ikaro ni irahaywo ona mundu na gikuo kia goro kumbe nĩ nguo auma kũhaya ona ti yake narĩ niĩ ndumaga twa 2500 haha kana ngendia ngekĩra tũu twa 25 na ngathiĩ handũ ndĩ smart na njiganĩrĩte. Stop faking life, stop faking life. Tiga gũthiĩ gũkombora nguo ũgakombora nguo ya 8,000 nigetha tukiumĩra ũguo kuonekaga wi sawa wi sawa wi, but deep down unajua sina kitu. Ona no gũkorwo hata ngari na ũndũ ũngĩ ningĩ menaguo wa ũngoma nĩ gũkombora ngari. Oh, niĩ thiaga magũrũ nginya ngĩhaimba nduthi Nimetuma tata ta mwambatie tondũ nowe ũngĩmwambatia. Urona mũndũ arathiĩ gũkomboraga ngari nĩ tuge ta rĩu Dasha we ũkomborithagia V8 ũkomborithagia mbeca cigana mũthenya? Ti V8 Prado ona TX kutoka Harrier TX CX5 ũkomborithagia mbia cigana? Within Nairobi 8K. Eh? Within Nairobi. Within Nairobi nĩ 8,000. 8,000 ũthiĩ njoe ngari kwa Dasha harĩa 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 Kasarani thiĩ nayo blue ngendie guoya na ngue 5,000 cia gũthiĩ kũhe mũini mũndũ auma na igongona na nĩ 8,000 ngomborire kuo mũthenya ũcio ndĩrabatara gũkorwo na ngiri kuma 20 thiĩ heana 5 Dasha ndĩmũne 8 ngari ĩyo ndĩmĩkĩre ona nĩ makĩria njoke njĩkĩre 10,000 ngari ĩyo karĩ ngĩ tondũ nĩ gũkũ Nairobi rĩ ndĩmĩkĩre 5,000 we wĩna hakiri we we rĩ we wĩna hakiri Arahũthĩra Na hĩndĩ ĩyo arenda onwo nĩ andũ ũrĩa ena macini. Rũciũ gũtirĩ na mathiko nĩ ũkona ũrĩa magakombora ngari igakomborwo ũguo. Ona Nakupenda tata. Kwanza sina demand. By the way nĩ ma. Ũmũthĩ ngari gũtirĩ ngari ĩngĩonekana. Ũmũthĩ gũtirĩ andũ arĩa makomboraga ngari. Thank you Kawangũi. Thiĩ ũgerie gũkombora ngari ũguo ũnjĩka nĩ ũkuona cikomboretwo ũguo nĩkĩ nĩ ũndũ rũciũ nĩ mũthenya wa By the way kwendio. sina demand. Cirambirie ira ona cirambirie ira hwaĩ-inĩ. Ĩĩ ũkona Magakorwo magĩcuũka maka nawe gĩcagi kũrĩa nĩ kuga atĩ ngai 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 nĩ muona ngari ĩrĩa tata ĩcima nayo nĩ gũkombora mũndũ wa Ngai nĩ gũkombora to harĩa mbere nĩ tũrabatara Nĩthiaga mocarĩ kũrũra njethe ibangagwo na ũrĩa mũndũ ena nũkũngũria. nene. Ibangagwo na ũrĩa mũndũ ĩtatiga Saika Junior. Ibangagwo na ũrĩa mũndũ ena nene koguo niĩ ta gakwa rĩ kau nĩko gakũhinga chapter na kũrĩa thutha rĩu rĩ nĩ ndũ ndikwenda kũigua ta ndĩ out mũcabara-inĩ rĩ ngakombora kĩnene koguo niĩ cikĩrwo andũ othe mwĩna TX raini ĩno ndĩ hau no ndĩ na depression tondũ ndĩratara ngari ĩyo yene nja wa Nairobi ndĩgũka kũmĩrĩha makĩria ma 10,000 njoke nĩrĩnyua 10,000 icio nĩ kĩbaũ ndirĩte koguo ndaitanga 20,000 ngĩthire save na haha Oregon Properties nyendie mĩgũnda ndathiĩ ndarĩha handũ save gatĩri-inĩ kau pressure pressure ya jina jina itakupea pressure utakufa my friend be in your life ona wonaga paso mĩrĩ thiĩ nako ũkenete ũkamenyaga kũrũgamia cuma kwanyu nja nĩ kĩrathimo mũndũ akwĩre na gakari kanini ta cokia maitho na thutha ũrie andũ arĩa me Kenya ĩno rĩ nĩ aingĩ nĩ arĩa mena ngari kana nĩ arĩa matarĩ ũkamenya nĩ aingĩ nĩ arĩa matarĩ ũkera Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gaka kanini waheire ta rĩu gakwa ngenaga mũno tondũ niĩ na rĩu tũkiuma haha tũgĩthiĩ kũndũ ta Murang'a no kanyuire 5,000 gũthiĩ na gũcoka ngiri thaa ici no kanyuire ithathatũ tondũ nĩ ga 13 cc wacoka wanjigĩra ngari ya 3000 cc ngeyũrage nayo ngakuire gũkũ njũkage haha kũrara Na nĩ gaku na ti gathirĩ. Na nĩ gakwa na Nakupenda. tigathi na rĩu rĩ kwĩrĩga kuonekana mũini haha agathiĩ akombora wigi gũkũ kwendagio wigi agakombora wigi wigi yarĩ ya ngiri anga 60 tu ya kwendio no ũkombora anga yakomboragwo anga ngiri twendiaga mbia cigana ndikamĩrĩ nĩ iguĩte gastory kau na nĩ mũini mũnene mũno magĩthiĩ na gũkũ Murang'a mathi Murang'a rĩ ndiũĩ marĩ event kana yarĩ ya mũhecimiwa kana yarĩ ya andũ niĩ ona nĩguo ndaiguire nĩ kũrĩ niĩ nĩ kũrĩ nĩguo ndaiguire atĩ nĩ kũrĩ wigi cia gũkomborwo agĩkĩra agĩtinda event nĩwona nĩ mena gakuo gakuhĩ mĩkanya ĩho twĩkagĩra kũrĩa nĩ ũndũ wa gũkĩendia guoya Gwĩtĩithia. makĩinũka hwainĩ makĩrana atĩrĩrĩ handũ ha twambe tũinũke tũgere na harĩa he handũ hageragwo na harĩa Murang'a handũ tũgeraga na no tũragerete juzi watu wana rent wigs akĩgera na hau makĩrĩa na makĩnyua na makĩnyua kumbe akuĩte mũndũ marĩ nake mũndũ atuaga nĩ boyfriend nĩ mũici mũici ithe ndakĩonire njuĩrĩ ĩyo nayo na ũyũ nĩ mũici gũtirĩ kĩndũ ataiyaga tabebanetia na atinda agĩtĩa amũnyitĩte guoko gũkũ kũrĩa ndikũmwĩra nĩ event yao tondũ no mũkũmenya nũgũ ici agĩtira manyitanĩte kuga atĩ atĩ rĩu nĩkĩ nĩ event ũcio mwanake akĩmwĩra atĩrĩrĩ ah, babe I'm not comfortable with these people can we go somewhere else agĩthamio kũrĩa kwarĩ na andũ athamio ndiũ atwarirwo kũndũ nĩ kũrĩkũ na kũu na kũu kũndũ gĩthaka-inĩ atĩ kũndũ ũingagĩra anga ũtanakinya harĩa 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 tũbampu-inĩ tũrĩa twa mũkawa wĩho rĩ na kũu waingĩra na kũu thĩinĩ agĩtwarwo haya ah, Jessica nĩ kĩ mani Jessica ũtũmĩte hwaĩ twende gũthambia indo tikĩria switi Munaona hiyo hoteli inaitangwa aje? Pale kuna bumps tatu ukiwa umepita kama unaenda Maragua. Sijui ni kama umepita Maragua makabla before ufike Maragua. Hapo kuna hiyo hoteli. Si Casablanca. Nĩ kũndũ thiaga na nĩ kũndũ tũrarĩ juzi tumĩte mathiko gwĩtagwo atĩa? Sio Casablanca. Si no class no class na wei Murang'a. Ndiari ũrĩa Murang'a ndege umĩte na Nairobi ũgĩthiĩ rĩ Shanvira. Kũrĩa maikara itwarĩ Kwasa, Three Rivers, si Murang'a town ukiwa umetoka na Nairobi umĩte na Nairobi Morovira rĩu ũrorete na Murang'a rĩu na hau mbere ya Mima rĩ he handũ hangĩ ũingĩra ũgathiĩ na kũu gĩthaka-inĩ kũndũ kũnene mũno mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩ tũthiĩ na kũu ta njĩra we ũrona ngari ĩrathiĩ kilomita ta ithatũ kana inya kuma bara na wĩ mũkĩgu ũgabuata mũndũ magĩthiĩ ngari ndĩakĩrĩ ya mũini ũyũ atwarirwo na kũu magĩthiĩ mũkawa ũcio makĩrĩa mũini ũyũ towe ũrarĩha makĩrĩa makĩnyua na kũu na kũu gĩthaka-inĩ gwĩ kamũkawa gekuo nĩndĩkoretwo nĩndwarĩtwo kũu nĩ Ngũgĩ wa Karanja makĩinũka mũndũ ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ magĩtua kuma akĩmwĩra babe can I drive you ero tataptapui ero adrive rĩ akĩmwĩra ndakĩnyuire nena wigi na anga wigi nĩ glueless musita glue ni ile unastakiwa na hiyo ingine ni yenye ustakiwi ndio glueless ni ĩrĩkũ na glues nĩ ĩrĩkũ Jessica banga wĩra makiumĩra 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 makenete ũrĩa ngari ĩyo yaingĩrire gĩthaka mũini ũcio ndoĩ ũrĩa arutirwo wigi ndoĩ Ũrĩa airwo mbeca ciake na thimũ ciothe ndoĩ. Wigi ene ya ngiri inaitwa Samaraisha Garden, I think ni huko. Ũrĩa thimũ ciake ciathire ndoĩ. Ũrĩa wigi ene athire ndoĩ. Ũrĩa okĩrire agĩkora hau no nĩ akorire ngari yake hau na safi no thimũ na mbeca nĩ ndũĩ ciothe nacio ndoĩ. Ũgũka kwĩra mwene wigi atĩa? Wigi ene agũkombora rĩ wigi ene thiĩ rĩu rĩ atĩ ambire kũhũrĩra mwene kĩrĩa oka rĩu mũciĩ akĩoya thimũ ya mũirĩtu wa wĩra akĩmũhũrĩra atĩ ũguo atĩ nĩ kũrĩra ararĩra ũrĩa aimbĩte maitho na kĩ na nĩ mũkĩnde tũrainie akĩma I have something to tell you. Mwene amwĩrire I need my 40K. Ndarĩ ũndũ amũcokeria mwĩre I need my 40K, the balance of 40K, na ndirĩ kĩgĩa kũmũthikĩrĩria nĩkĩ werĩ urenda urenda kuoneka uyu wetoka event rĩ ka event kau rĩngĩ ũkorwo no ũkũrĩhagwo ngiri 20 no wahũthĩra more than 50,000. Leo niko na nini, leo kuna Karo. Karo na I think anaongea na simu. Karo acoka nĩ mũkũmũrora. Nĩ kũrĩ kĩwetha kĩu gĩũkaga na rĩrĩ no korwo nĩ ũndũ wa gũteithia nĩ wona no nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kĩwetha gĩa story ta ici tũrabonga. Rĩu ndiendaga kũ divert attention ĩno, nyenda tunaenda naro, tunaenda naro, tunaenda naro, tunaenda naro. Ngwĩra mĩrĩ atĩa tondũ nĩ mwatũma njũre. Ũkuga ciaina ngarĩ. Ĩĩ, ndĩramũri ndũroka live, ndũroka kwendia, ndũrathaka match nĩkĩ? Aranjĩra atĩrĩrĩ, eci ndĩrona nginya ndĩrathiĩ ũguo ndakora nginya mũndũ e live ngamaka ngambi kũrĩra ngora nyina ngarĩra mũĩ na ndarĩ ũndũ ekĩtwo. Ona ira aragĩ post ga kũrĩra. Ĩĩ, serious, ũcio mũtumia nĩ arahingũkĩire na nĩ mũĩ wega wakwa nĩ kwaria ma. Ndĩramũria atĩrĩ, hasa nĩkĩ ũraigua? Aranjĩra atĩ nĩ ta ndĩragũthwo nĩ depression tondũ ndĩrenda kuona nginya TikTok handũ, ndĩrenda kuona kĩndũ kĩretwo online. Aranjĩra araigua rĩmwe gũikara ika agacoka akaigua rĩu maũndũ make. Maybe utaongea wakati mwingine, si saa hii, lakini tutakupandisha saa zingine hiyo mood ikikuja. Akaigua ndaraigua yani phobia ako na hiyo, hataki hata kuona live. Ati ahingũra live rĩ aranji kũigua ta amenetwo, yani araigua thĩ yake ta ĩcanjanĩtio. Anji kũnjia eci ũhwene ndiũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Yeah, that is depression. Niĩ aikwenda akinyĩte ndienda kuona nginya thimũ tiga kĩ thimũ yakwa ikara kũnene na niĩ nona. Reke ndĩmwĩre mĩrĩ ũyũ, kwĩ maũndũ maingĩ mekĩka mũno last year. Nĩmuona 2025 kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩka na kũrĩa mekĩkĩire amwe aitũ tũtiũĩ, ona ũrĩa mũndũ ekoraga handũ hangĩ ndoĩ. Ũguo waigua mĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ, ekorire we nĩ athi nĩauga maũndũ nĩ aruta nguo kĩkĩkĩ nĩ acoka, yani ũguo ũgekora nawe he maũndũ weka na nĩ waingĩra thĩinĩ wamo na ndũrahota kuma ona ũkĩendaga no Ira na content nĩ wĩingĩrĩte. eka rĩ ira rĩ ira contact yothe maraugire atĩrĩrĩ, aingĩ ao nĩ arwaru. Hiyo hiyo alikuwa ametoka mbere before hata Kagema akufe, alikuwa ametoka mbere TikTok. Nyina Ngarĩ aimire TikTok tene mbere ya nginya gũkwĩtwo. Nyina Ngarĩ nĩ araumĩte. Aya maraugire atĩrĩrĩ, makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ, ũyũ athiĩ ũyũ agacoka, ũyũ athiĩ ũyũ agacoka. Marauga he roho ũrathiũrũrũka mitandao. Andũ othe makoragwo me contact na nĩ mathikagĩrĩrio nĩ andũ kuma andũ kĩbaũ mambĩrĩrie kwĩhoera kwĩna roho ũkĩte na ti wa kũnina ũnine njata ũranina kũra. Kũraga. Nĩ ũranina kũraga na nginya andũ ona angĩ amwe ta rĩu erĩ hau ndikũgweta marĩtwa marakoretwo mauma thibitarĩ ona marokire mahiũhĩrĩire. Ona ũcio ũmwe arokire ena cindano guoko, ena cindano guoko, na marauga ũguo makoretwo gĩkurubu kĩu gĩa kĩrĩa nginya comedian acio marakorwo magĩthiĩ ũyũ nake angire na thimũ handũ na nĩ arona nĩ Ona nĩ ũrarenga ndĩrarenga. Thimũ na agathiĩ na mbere na kũhũra ndũmũburoke ũcoke ũmũanburoke. Imagine. Anga nĩ ngũmũburoku ũyũ ndarĩ na hakiri njega angire rĩu nĩ egũtũma nginya akue rĩu rĩ. Reke nyambe ndĩmũburoke ndagĩka ĩmwe aragiai hau. Mũndũ angĩrengerwo thimũ ithi ndabatiĩ gũtiga kũhũra ciana cia Ngai wambe tondũ ũcio hana brother yakwa, brother yakwa kũhũragĩra thimũ ũkarenga, akahũra ũkarenga, akahũra ũkarenga, akũhũragĩra thimũ 72 uma hau wĩna nginya depression. So depression is real na Nĩ mũraririkana gwĩ gĩtiribu aini marĩ the target. Nĩ mũraririkana kwĩ hĩndĩ ningĩ aini mokĩte magatagetwo. Aini makĩrwara depression amwe magĩkua. Mũnakumbuka hiyo kinini ki seasonal. Ndĩciria gũkũ nĩ gũkorwo na kĩũndũ kĩu kĩhana ũguo. Nĩ kũrĩ gĩ season kĩa gakundi fulani gagoka gagatuĩka target. Ũkona maũndũ marĩa mambia kũ happen ti maũndũ ma kawaida. So andå mama nä Wangari mararutwo andå nä mararutwo magongona nä å ndå ta rä u twerekeire ithurano-inä andå maikare meiguä te twerekeire ithurano-inä na no menye nä njata irethwo na andå maretha njata cia gå tuä ka atongoria koguo wakorwo na njata nä igongona rä rarutwo nä getha njata å ninwo nä getha må ndå å rä a ambarare neyo nĩyo target ĩrĩa ĩho andũ arĩa marathiĩ nginya kũingĩra Freemason na andũ arĩa marenda rĩu gũtuĩka nene for now. Haya then Koguo then nginya ta rĩu rĩ niĩ nderire andũ niĩ ndiendete icera inene nona icera rĩu inene rĩa atĩ mũcerage gakundi ka andũ atano andũ gũthiĩ ũguo gakundi kau tũkundi tũu andũ nĩ mambie ku avoid reke okorwo mĩrĩ nĩ twĩkaga content nawe tũkona na hĩndĩ tũreka content tũgatigana hĩndĩ ĩno ĩngĩ etha arata angĩ na to nginya mũkorwo mwĩ gĩkundi atĩ rĩrĩa mũrathiĩ kũnyua kana gũkena mũrathiĩ mwĩ gĩkundi atĩ twatua gũthiĩ okorwo twathiĩ haha twathiĩ rĩngĩ kũndũ ta Masai Mara ndĩrakua gĩkundi kĩa andũ atĩ tondũ nĩ twĩkaga content nao kana tũrĩ ini ezangu andũ nĩ ma avoid tũkundi mũno because hĩndĩ ĩrĩa mwĩ hamwe rĩ nĩ tuge tondũ for example mũndũ no tũkorwo gĩkundi-inĩ kĩmwe rĩngĩ niĩ Ngai nĩ andathimĩte na kĩndũ fulani na gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andũ aya tũrĩ rĩ ndiũĩ ũrĩa ũngĩ o mũndũ arathimĩtwo na njĩra yake no gatagatĩ kau ka andũ acio ikũmi gũtingĩaga nĩ mena wĩiru nawe andũ nĩ mambie kwĩikaria andũ nĩ matige mapatĩ maya motuku magwĩtanaga atĩ ndathiĩ atĩ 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 twende is a group twende kwa party mũndũ ũrĩa aroreire ka video kararĩ ka andũ aya a US rĩ he mwanake mũirũ ndiũĩ kana nĩ mũronete ka video kau gagĩtrend gũkũ mwanake mũirũ ararĩ na mabeshte make athũngũ onokorwo hau mũkiuga nĩ ũhoro wa racism na kĩ na andũ icio nĩ hanyu nĩ ndikĩũĩ no nĩ ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa friends how they do it na mũndũ angĩgeria gũkũnina ageha gũkũninĩra rĩ agwethagĩra mũndũ ũgũkuhĩrĩirie mũgathiĩ party nake nĩgetha one harĩa gũkũninĩra tondũ we nĩ aremetwo nĩwe na ndiũĩ kana nĩ ndĩrahangi mũtaputapu ũnjie kana nĩ tũrahangi Nĩ sawa. Haya ko sawa haya magĩthiĩ magĩthianga kũndũ rĩu acoka na eko nakĩo gũka nĩ ti kuoya thimũ ĩyo ona ndikuete thire kũmũ nĩ mũtumia ũngĩ e mũrĩmo ena maburoti gũkũ aranjĩra anga nĩ athumbũrirwo nĩ kĩatĩka rĩu niĩ ndĩrarigwo ngwĩka na atĩa na kĩatĩka rĩu atinde akĩngia haha akĩhũrĩra mathimũ rĩu nĩ mũigua andũ nĩguo acio ekũhete rũgano rũnene ihinda inene na ndarĩrĩkia ndeto andũ acio marathiĩ atĩ nĩ marathire gũtubĩra handũ marathi maratubĩra marakena mararĩ mara mũcita adventure njambatie ndĩmũikarie no ambatie ũrĩ moderator ndĩ thimũ ĩno yakwa ndĩoyaga mũndũ ona mĩrĩ nĩ kuoerwo nguoyagĩrwo. Marathi maraikara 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 kũu makĩinũka rĩ mainũkire matarĩ na mwanake ũyũ ũngĩ na matinathi kwĩra aciari ao mwanake mwana eku kana athire kũ waliua huyo kijana ogopa America si ndio rĩu mamu wao nĩwe wathire kũriboti mwana wake nĩ ũrĩte ũguo mũribotĩte mwana anjie gwethwo ithuĩ monanie marĩ nao mwana ũcio ndĩrakorirwo kũu akuĩte no athiĩte nao athiĩte na arata ake na arata a hakuhĩ niĩ ndũgũ nene ya arata tigo muga ati tata, tata esi ni mbaya hata hananga marafiki. Nani aliwaambia natakanga hao marafiki mimi? Nani aliwaambia? Kwani mnafikirianga mimi sijuagi vile hii industry inakuanga na watu wabaya na watu wajinga? Mundu one atiriri, nĩ mĩrĩ mĩrĩ nĩ ndĩrona kĩrĩa angĩtuĩka ĩ na mĩrĩ nĩ mũrata wa esi mũndũ ũgũkinyĩra mĩrĩ no ahote kũnginyĩra niĩ muona thiaga na gũkũ niĩ ndirĩ ndikĩragia arata atatũ arata atĩ close na nacio atatũ ti tũthiĩ hamwe tũrĩ atatũ eci na wĩ mũcere mũingĩ ta nyũkwa akĩhika ũrĩa ahenagia thoguo nĩgetha ũke amũiye mĩtĩ ya kahũa gathia. Yeah. Nuona no marafiki ndio humalizana na nĩ wega mũndũ aikara akĩmenyaga atĩ arata atĩ gũkorwo na arata ti kuga atĩ no nginya tũtindage hamwe na arata aya akwa gũkorwo na arata ti kuga atĩ no nginya tũbuatanage na arata aya akwa to nginya nĩ tuonana tũkamba hĩndĩ andũ magacoka magathiĩ mao no tũngurubu tũtũ ũrona makĩingĩria atĩ atĩ nĩ tũkurubu anga nĩ tũrathiĩ anga nĩ tũrathiĩ road trip anga nĩ tũrathiĩ ũgakuĩra kũu ũtũre wethagwo nĩ andũ anyu na ndũkoneka hizo road trip hizo hizo mnaitanga sijui night watch night follow sijui night do muthiaga menyerera muno Wewe umenye ukiyaka wiyakaga wiyika wiyakaga wiyika ukanjia kungurwo wiyika ukanjia kungurwo wiyika wanjia gucaini niguo na andu acio matua mena njata magwitaga no gutiri mundu wendaga gukuoya kuma thi One kiria we ungituika. Sijui kama mnaelewa my point. Guti mundu enda kuoya from the ground one kiria ungituika. No ta riu ndanjia kuweka niguo raigua mundu akiuga ati tata eci na no na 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 no wike kaundu fulani, no wine kina, no tuine korabo, no twike ona. No hindi ndari ground ndwanjoire. Koguo we marenda we wanjie gwithondeka, wanjie kũngurwo peke yako. Tau mundu ta wakirega ithe ndiokaga tene haha ngambatia ka mundu kau gegwitwo wakirega na akanja ni karenda guthi studio andu atene nyugu tene muoyo na like hata nikikuja kuhama wakirega ni rambataga haha kanjira eci na unjethere wira na uhoere wira tau ithe wakirega mundu wothe arona opportunity raimirwo ya gutuika ri ithe thaa ici ndanjitie gutuika mundu wothe umuthi wende ku na wakirega no ni amba ni amba agetha challenges kwiruga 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 atuike kindu kiu mungiririria umuthi uyu tondu ithuĩ ndĩambataga haha twamwĩraga tũinire tũkamba tũgateka tũkarigwo atĩrĩrĩ wakĩrega no wine agoka haha akaiga ageka kaũndũ fulani tũkorania hey wakĩrega no wĩke but saa hii aroka aroka eyakĩte eyakĩte thaa ici atuĩkĩte gũtirĩ mũndũ ũtekwenda gwĩka content na wakĩrega we gwĩciria nĩ kwendwo arendwo ekwenda nĩ ũndũ ndĩreka content rĩu ona nĩyo maranjetha but ti kũmwenda maramwenda haha nĩ harĩa ũkinyaga o ũrĩa ũrambata nĩguo wĩhithaga Ngai-inĩ o ũrĩa ũrambata noguo wĩhithaga o ũrĩa tondũ gũkũ thĩ ĩno nĩ kũũru mũno ũgwĩciria nĩ gũkwenda marakwenda kumbe nĩkĩ nĩ njata yaku mona tũcoke thutha Barabara FM rĩ aimagĩra ũguo na kĩrendio agathiĩ agathiĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mũndũ wamwendaga kana wendaga gwĩtanio nake rĩ arĩ sawa na nĩamĩkaga it nĩaingagĩra live yake akahũrĩra andũ nyĩmbo icio andũ magoka hau makamũhe na niĩ andũ arĩa ndĩaga nĩ andũ arĩa mokaga magatũhe tũrũcĩci aya na magatũhe kahandi hati gaka to mũndũ ũcio nĩ aragũ we ũngurũ akaimia na kĩrendio agathiĩ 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 harĩa enjirie kwĩrwo nĩ andũ nĩ twakwenda ĩĩ nĩ tũkwenda kwĩtanio nawe no wĩke ũndũ fulani nĩacokire kũiguĩkana nĩacokire kũiguĩkana mũndũ ũcio na kuma hĩndĩ ĩyo misfortune cikiambia tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ kwĩyaka eyakire nĩ kwĩyaka eyakaga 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 agĩkũraga haya tũke mũndũ ũngĩ Flapper wa Nyahururu niĩ Flapper ndiakaga page-inĩ yake o mũthenya o mũthenya no mũthĩ ndimuonaga FYP yakwa Flapper okaga ageka Flapper nda Ngai kĩmũndũ kĩu gĩatembeaga ũguo ma Ngai nginya gĩkagucia tu gakobia ũguo ũguo tu yarĩ content it was a full content agĩũka akĩanji kwĩrwo hĩ tũkwĩtanĩra Flapper tũkwĩtanĩra Flapper tondũ nĩ kwĩyaka eyaka mendaga matiendaga mĩthingi yaka ĩ Flapper Flapper rĩ rĩngĩ Flapper wĩgwĩre Amos kakanda iho mũthigari Amos watũraga gwake kũmuona akĩdance ũguo nyĩmbo cia ũgĩkũyũ ũngĩ wĩtagwo Amos Njoki na ũngĩ wĩtagwo ngau mũthigari wĩtagwo atĩa sijui pia ni Amos So hĩndĩ ĩrĩa ũreyaka rĩ nĩ gũkorwo na challenges na andũ makũmenyaga kĩu ũreyaka nakĩo no warĩkia gũtuĩka rĩ nĩguo andũ acio marakũrehe Karuma boy arokire ule Mose ule askari thank you Mose niĩ ngĩũka TikTok ĩno ndakorire Mose na kanda ĩno ĩngĩ ĩtagwo Dantes Dantes ndekaga nginya nginya duet cia video ciake ule Dantes ule askari ndekaga nyamũ ciake duet aina akarwĩmbo ũguo nĩ arutaga karwĩmbo ũguo na nĩ arĩ no hĩndĩ andũ mambĩrĩirie kũmumĩria nĩ maramwenda na gũkũ marĩ makĩmũnina Karuma boy aroka na Romeo akina Romeo wa Kaniaru ũrĩa aroka Karuma boy aroka mũramugĩrĩria Karuma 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 kau Karuma Karuma ona ũmũthĩ gatiramenya mũrũ wa mbaine kana nĩ kamũndũ gatiramenyeka nginya kũrĩa karĩ na nĩ mwaka ugĩrĩ mwaka ugĩrĩ mwaka ugĩrĩ mwaka ugĩrĩ mwaka Karuma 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 mwa mwarũrũngana gũtirĩ kuonekana ũndũ ta ũcio wekĩkĩte Kenya wa mũndũ gũteithio andũ magathi kwao wĩagĩcie nĩ kũnyenda andũ aya manyendete agĩtwo kanitha ii nĩ manyenda biũ but when you are talking hawa watu wanasemanga wewe wĩna mũcene nĩ ũrĩ wĩiru but niĩ ti wĩiru rĩmwe ngoragwo naguo ngoragwo ngĩona kabere tondũ inyuĩ muoka thĩinĩ wa industry ya andũ matoĩ no kũrĩ andũ matũrĩte industry-inĩ ĩyo moĩ ũndũ kona waugĩrĩria waugĩrĩria riugĩrĩria rĩrĩgĩa rĩu ũmũthĩ ũkaruma boy nĩ athiĩ na gũkũ bara wonekana nginya kwĩ mũndũ ũngĩtindanĩra nake mũroka mũratũrehera wa gift no ũcio nĩ mwana ũrarĩ mũrwaru wa gift wa gift thĩ ng'ima wa gift wa gift wa gift ũmwe ndĩrarĩ live yake hĩndĩ ĩngĩ ĩrarĩ na andũ 22 ĩrarĩ na andũ 22 walimtema na hao ndio watu cause guti mundu tariu njikarite thi riu ndĩragwo karũgano ira twĩna ndaca handũ ĩ mwana ũcio waku nĩoka ningĩ kũnegena Ona ndĩrenda kũmehera. Thiĩi, endeni huko mkacheze huko. Kũroka ũrĩa ira tũraheo karũgano handũ tũrerwo kwĩna aini aitũ marathire handũ tũiguĩte story ũmĩrĩ marokĩrĩrio itĩ marokĩrĩria itĩ ũkĩrĩria itĩ icio kwĩna andũ a bata mũno maingĩra aini aitũ marokĩrĩrio itĩ maraingatwo marerwo na thiĩ tokeni hapo kwa hizo viti. Na kũramba kũrehe thigithigi mũno. Kumbe nĩ ũiguĩte ndeto icio. Kwanza dada arandĩka Mĩrĩ ũramenyeire kũ? Mamĩrĩ ma. Icio ta ndeto cirarĩ. Ndirigwo niĩ ndirigwo. Marerwo amkeni kwa viti za wakuu, amkeni kwa viti za wakuu, amkeni kwa viti za wakuu, marokĩrĩrio. Ona kũrĩa tũrarĩ. Ngai njega nĩ gĩũka. Njega toka haha kwanja. Atĩ ndathi kesha Juja. Ate ate swali rĩngĩ tokeni hapo. Tokeni hapo. Ate wacha niwaambie hii industry inakuwa na watu wabaya. Gacario ndoiga atĩrĩ nona thĩ ĩno we rĩmwe ũkoragwo ũgĩciria atĩrĩrĩ nĩ kwendwo ũrendwo na tau ndona mĩrĩ ũguo maragũkiri ona ũguo nginya wĩna kũu mahuti-inĩ thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩkwambatia nginya live yake onacio mwamenyanĩte ona hĩndĩ ĩyo warĩ igũrũ gũtirĩ ũngĩkwambatia nginya live yake tondũ mekuga ndũrĩ mĩrĩ aragia kĩ mĩrĩ na nĩ athirire nĩwona wacoka harĩa ona ndĩkagĩa andũ aingĩ live yaku yũke andũ 400 nĩguo makanjia gwĩcokithia ĩĩ twathi kwa mĩrĩ wa hece mĩrĩ nĩ tũkwendete tondũ rĩu ningĩ marenda gũka gũkũraga harĩa maragũtigĩtie. Hi team Iceland my love marenda gũka gũkũraga harĩa maragũtigĩtie. So ngwaragĩria tondũ nĩ nyonaga ta ũrĩ hakiri no rĩmwe nĩ cicokaga wona mbeca cigathiĩ. Rĩu nyitĩte hakiri ũũ na moko. Rĩu ũgĩe na hakiri na ũmenye atĩrĩrĩ we nĩ ona nĩ wega Ngai arambire gũgũcokera kũu nĩgetha ũmenye atĩ gũkũ nĩ kũrĩ kũninanwo. Na nĩho ndoka kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩre story ĩyo nĩ ũndũ wa Nyina Ngarĩ. Atĩ Nyina Ngarĩ we should pray for her na tunapenda content zake tiria mundu ucio kwa niguo tungĩũka haha gwanjie gũteng'era ni tulikuwa tunapenda mama wa Ngarĩ tugathiĩ kũrora content ĩrĩa ĩkĩte ya mũico Ngai na vile alikuwa na activism pelekeni umanogwe na huko mnajifanyaga kwanza Wakikuyu tuko na hiyo roho ya unafiki sana Afu mambie gwĩka kĩrĩa nona hĩndĩ ĩrĩa mambagia kuga nĩ tũramwendete anga ararĩ mwega ararĩ ngoro njega hĩndĩ ĩyo nĩguo mwendaga mũndũ lakini ta thaa ici na nĩ thaa ici Waina Ngarĩ nĩ arabatara andũ andũ matingĩoneka arararaga live ĩyo we nawe wona nĩ ũgũithio arararaga live ĩyo yake Juja akendia nguo niĩ ona rĩmwe ngamũkora live ĩyo ngatwara andũ akwa ngamera atĩrĩrĩ promote mũtumia ũyũ ũguo nĩguo kwenda mũndũ kũu nĩkuo kwenda mũndũ mũndũ ũcio ona harĩa atũrĩte. I loved how Wakairũ said it yesterday. Ũreciria Wakairũ akiuga ũguo onete maũndũ maigana. By the way nĩ ararĩ na pointi. Araririe pointi harĩa araumire tũkinyĩte rĩ gĩtirenda kwĩrwo ma Gĩkũyũ gitũ thaa ici kĩra praise mũndũ ũrĩa ũtarĩ ho. Nĩwona Nyina Ngarĩ ũguo angĩũka haha he arima angĩanjia andũ me wĩra Nyina Ngarĩ nĩ mbeca arenda kĩkĩ Nyina Ngarĩ ndũ wĩtũmĩte atumia arĩa angĩ anga kĩ na ti gwĩtũma mũndũ ũcio atetũmĩte mũndũ ũretũma agathiĩ kũruta wĩra wa mocarĩ rĩ mũndũ ũcio ndetũmĩte mĩrĩ. Yo. Kutoka tuzike ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie kuma hĩndĩ Maribel akuire Nyina Ngarĩ he kaũndũ onokorwo ndareyaria he kaũndũ gake gatarathi na mbere wega mũtwe-inĩ wake mũndũ ũcio rĩ nĩate tondũ ũkoraga atumia haha mabiũ na nĩ ũyũ nawe wanageria kwĩna manageria nginya gũthiĩ kuoya mahiga kwĩna manaruta wĩra wa mũjengo na nĩ mũtumia kwĩ mũndũ ũraruta wĩra mũritũ mũno na nĩ ogwĩtũma etũmĩte no ndũrĩ wetũma ũgakinya mocarĩ ũgakauga atĩ ndathi gwĩtũma rĩu nginye kũu mũtumia ũcio ndetũmĩte nginya kũu ũcoke we warie atĩ hatusemi ni mgonjwa tunasema pia yeye ni mimi nimeambia watu kulingana na vile tuliongea. Tariu tata ri kuri mateithiri Nyina Ngarĩ mona mũtumia ũcio nĩ arambia gũikara gĩtũrĩre kega rĩ mathiage kumwira ati pesa zetu utarudi ushago yani wateithia mũndũ ndũrenda kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũteithĩka mũrenda kuona mũndũ agĩcoka thutha ati mũthiĩ inbox kumwira pesa zetu utarudi ushago. Kama mapere gũthiĩ kũmũrogera live yake ati hizo ni pesa zetu zinafanya ukae vizuri utarudi huko usago utarudi usago umeanza kupanda cheo yani mwenda hĩndĩ ĩrĩa mũrona mũndũ akĩgũrũka. Nĩ wandirikania ndatemetwo guoko tũgĩthiĩ gũthambia soda cuba icio cia soda harĩa industrial area na wa Kevin alienda wapi. Rĩu icio nĩcio ciũria iria we ũbatiĩ rĩu we kwĩyũria ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩ hakiri, nĩ ndĩ hakiri. Inyuĩ mũratinda mũkĩgĩra acio. Ĩĩ, tondũ ũmenye He mũndũ wokĩrire akiuga atĩrĩrĩ, he mũndũ wokĩrire na akĩratha akiuga atĩrĩrĩ, mũhoere maitũ witũ ũyũ wa kĩrĩa wa Kameme, njata yake nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ. Andũ makĩmwĩra kiria kĩnua, ti kwenda ũrathi wa ngoma. Kiuga ndauga ũguo na mũhoere andũ arĩa othe moĩkaine. Mũtumia ũcio akĩaria mũno mũkũrirũ na agĩkira na agĩthiĩ na ndimuonaga. Ona rĩrĩ nona andũ okay, nĩ kũrĩ ma advantage namo to ngĩ ndaingĩrĩte karaibu gake ira nona ndingagĩra ndaingĩra nĩ wanjia kũndathĩra ona ndũnjũĩ ona yani we kwaca ũrandathĩra na maũndũ marĩa ũrona online. You don't know me in a personal life. Ngai ũrĩa wonagia Ngai nĩgetha kwe ndũmĩrĩri ya mũndũ akũheaga in a personal life. Ngai ndatũheaga comparison cia gũkũ online. We ũĩ tata eci wa gũkũ online, we have never associated with you, you don't know me in person. Nĩwona nĩgetha Ngai agũkinyie nĩ ũbatiĩ gũthiĩ gwetha mũndũ, yani Ngai ahe mũndũ ndũmĩrĩri mũndũ ũkũmĩrehe in a personal way, personal level. Atĩ arehera Esther Wanjikũ ndũmĩrĩri, ndanarehera tata eci ndũmĩrĩri. Nĩ kũrĩ different ya tata eci na nĩ kũrĩ different ya eci wa wina. Rĩu ĩyo live nĩ ngũmĩblock ndikamĩingĩra rĩngĩ. Ayo block. Nyendaga kũhũrwo mburu. Ĩĩ, Ngai nĩgetha ahe Niĩ andũ arĩa mangũithĩria rĩ, niĩ andũ arĩa mangũithĩria ti arogi, nĩ ahunjia. Na honoki. Onawe nokuo marakũroretie kwa ngoma. Ndũmwe warĩ kuo, ithuĩ ti ithuĩ tũrakũgĩria. Kakĩthi we ndweri haku. Kota niĩ ndokire mũthenya ũmwe nguĩ nyumĩrĩte na rũhiũ rwa mbara hana Daudi ngĩũka. Ngĩra Goliathũ, Goliathũ ndĩrang'ethanĩra nawe we. Ndĩrakũhũra ihiga rĩa mwatũka wa mũtwe. Ndoka ngaria ngoka Andũ arĩa mena thĩna. Nũgũ ingĩ igũka ikaga atĩrĩ, Ngai huyu bado wako, huyu aliisha. Arogi arĩa matigarĩte rĩ. Ĩno matigarĩte hekarũ-inĩ. Nĩkĩo nyendete tata. Ndiũĩ ona mũngĩtinda mũkĩrumana. Wega wakwa nĩ atĩ ndĩragĩire stamina rĩu. Ndarĩ kũgĩra stamina, ndarĩ rũru-inĩ niĩ mũgĩci atĩ atĩ na mũrũ maheni. Kwarĩ na thĩna. Kwĩna thĩna mũingĩ mũno eci. Tondũ tũretha thĩna witũ kũrĩa ũtarĩ. Arogi nĩ matiganire na ithuĩ. Rĩu nĩwona aya meĩtaga ahunjia. Ahunjia rĩu nĩo maandamanĩte. Baraka itanjikĩri 2000 thimũ yakwa ĩrathoma 0.0 M-Pesa. Niĩ rĩ maũndũ maingĩ. Nĩũkinyĩte Fuliza? Ĩĩ nina ngafuliza ciothe ndoigua ndĩramwĩtia igĩrĩ nĩgetha ona ĩtinie fuliza igĩrĩ ĩkĩngombere matano. Arabu rĩ, nĩũĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩninĩte andũ nĩ gũ fake life. Bara nĩ ambata, nyambate ni bara nĩ arahe gwatu, nĩ ma. Atĩrĩrĩ, nĩ andũ gũ fake life atĩ nĩ wa chicken ũcio. Ta mwĩrei niĩ. Areita atĩa? Varakei, mwĩrei niĩ ndeto cia kũndathĩra atigane na niĩ tondũ niĩ ũhoro wa ũrathi ũcio wake araũmbĩci na maũndũ. Magĩtũhe nginya gift. Ona niĩ ndirĩ sapa. Nditukanyanga proper. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mary. Ũndũ ũngĩ ũninĩte andũ mũno thĩinĩ wa social media nĩ gũ fake life. Nĩwona toguo ndĩrahoya ngiri igĩrĩ, kwĩ mũndũ ũkaga akamuonagia indo ta ici akamwĩra mimi kwangu I deal with gold. Ũguo aroya kĩndũ. I Karo ararakario nĩkĩ arahũrĩra ũkanua. Na nĩ ũkĩũĩ Karo wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ ũkĩrĩ mũnini mũno. Andũ ma uma nyau ĩno, nĩ tene mũno kamũrĩkwo. Faking life is very expensive. Andũ maroka maga fake mũtũrĩre, magakuonagia ta maraikara wega. No in real life rĩ, matikarĩte wega. Nĩ kũhatĩrĩrĩka marahatĩrĩka, mũndũ ũcio nĩ arararĩra, no akaga gũka kwaria, tondũ inyuĩ mũĩ nĩ celeb ĩna mbeca. Reke ngwĩre, tiga gũ fake maica. Okorwo content ndĩrarĩha, tiga gũtua nĩ ĩrarĩha, etha wĩra ũrutage. Niĩ muona gũkũ ta rĩu nĩ ndĩrenda na ingĩ nĩ wĩirumĩre wa Onyango, matirenda nginya kũruta wĩra. Nichukulie bara au kenjigirie 2k. Imagine ajatuma nini na ndĩrageria kũmwambatia ekĩrĩ-inĩ ngaremwo. Akoragwo ekire tuma request nani tondu No umenye ũmwambatirie na ndatũmĩte request. Ndingĩmwambatia ona niĩ tondu kĩrĩa private tĩ nĩ moke tũthambie nyoka andũ matige gũfake maica kĩrĩa kĩroraga arabu reality yoka gũkũ gũtharĩ tondũ mũndũ wothe expect wĩna mbeca rĩu harĩa ũgũka kwarĩria rĩ andũ makona ta woka wĩra no ndũrarĩ na mbeca nĩ gwĩtua ũretua ta wĩna mbeca ndĩonire nginya thaa ici nona nguo ici cia ngaũni nĩ toria ikaro nĩ irahaywo ona mũndũ ena gĩkuo kĩa goro kumbe nĩ nguo auma kũhaya ona ti yake narĩ niĩ ndumaga twa 2500 haha kana ngendia ngekĩra tũtũ twa 25 na ngathiĩ handũ ndĩ smart na njiganĩrĩte. Stop faking life. In a positive way ti kuga atĩ ĩhĩ niĩ ndũngĩnjĩra ũguo ndũngĩrwo rĩ to gĩtuĩkire koigi ũterwo watuĩka president dictator nona wane Moi kana Museveni kana Mobutu Seseseko kana Adolf Hitler nona thikũ ici ngwĩre reke ngwĩre ũndũ ũmwe he tũthuri twĩrĩ nderuta natuo mũno twĩrĩ tu tũru mũno thĩinĩ wa thĩ kamwe getagwo Trump na karĩa kangĩ getagwo Netanyahu. Ĩ wa Isiraeli ĩ nĩwona rĩu ĩke ngwĩre thikĩrĩrie ũcio akoragwo agĩ protect andũ ao ũcio akoragwo agĩ protect andũ ao mwana wa toro nĩ he ũndũ ũmwe ndĩrenda gũgũbundithia. You must be a humble leader who always listen to people idea. Nona ndũngiuga atĩ ũrenda atĩ atĩ ĩhĩ niĩ ngwĩka ũũ tondũ inyuĩ mũtikwenda ndikwenda kũmũthikĩrĩria kũringana na mauge marĩa mekuo tondũ ta rĩu ithe ndũigua mũraria mũndũ na mauge make wanyita nĩ gũkwĩra tũrakwĩra tiga kuga ũrĩa tũrakwĩra we taria haku ũrĩa ndĩrakwĩra nĩwanyita nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra na ũrawithithia andũ ũguo eciria rĩu ũrakuaria maũndũ maingĩ no wagirwo wake na point nĩwanyita ta rĩu mũndũ ũcio ũgũtwĩraga atĩ kana nĩ ndarũgama mũnanda na kĩ mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio to be sincere rĩ mũndũ ũcio rĩ ti wa topic yaku wanyita nĩ ũkũruta thĩinĩ wa topic tondũ ũcio arenda mwambie gũcinũrana na kwĩrana ciugo itarĩ njega nĩkĩo kĩratũma one no eliminate mũndũ ũcio tondũ njĩra ĩrĩa agerera rĩ ona atarĩtie mũno nĩ wamĩigua wanyita ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ thaa ici rĩ wagĩrĩirwo kwamba kwamba ku understand bũrũri bũrũri ũrĩa tũrĩ my friend thaa ici ĩĩ igua rĩu no igua rĩu nake ũngĩ rĩu nĩanjia ndĩrenda gũkuonia tigana bũrũri ndĩrenda gũkuonia reke tũkeheria ũcio ndĩkũrie mũndũ ũcio ti mũgĩ ekwenda kwarĩria mũhuro waria ndiendaga niĩ ndiagiaga na bũru wanyita na nĩ ndĩbundithĩtie niĩ ingĩigua mũndũ ũrĩa arathiĩ tũtiĩ hingo tũrokona tũgatigwo na mũndũ ũmwe reke tũmũiga hau tondũ mũndũ ũcio rĩ ona na nĩngwenda na nĩngwenda tondũ nĩngwambatirie haha mũndũ ũgwĩtwo Naftali ndĩrona ta ũretwo Naftali ũkorwo wĩna mũtugo mwega na tũteithanie nawe na ũmenye icio nĩ kura irora icio ũraruta hau nĩ kura irora ona ndĩrona to ta yathiniki kĩndũ by the way ndĩragio ũragio na niĩ na kĩrĩa ũrandikĩrĩria ndakwĩra wĩ ta mũtongoria ũbatiĩ gũkorwo wĩ humble ona kana ndĩ mũtongoria ta thikĩrĩria ona kana ndĩ mũtongoria kana ndirĩ mũtongoria my friend kaĩ tũtangĩagio ta andũ agima tarĩu mũndũ ũcio akĩrĩ guo tũreka thikĩrĩria ngwĩre bũrũri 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 tegũtwĩra bũrũri bũrũri you see mũndũ ũcio rĩ ngoro yake rĩ ndĩ na gĩkindĩrio kĩa mĩario nĩwanyita ndĩ na kĩharĩro kĩa mwarĩrie nĩwanyita ndwĩreke ngwĩre tarĩu na rĩrĩa ũgũthiĩ kwaria ndũkanende mũndũ auga atũtigithie tondũ no mũrũe kana mũikanĩrie mĩario mũkaenda kũrumana na mũtiuma in that wanyita mwarĩrie nĩ ũmataga mũno brother reke ngũrute ũndũ ũcio tondũ nawe no ndĩrona he kaũndũ we nĩ ũroka ũrona ta ndĩrenda gũkũruta aca no point that's a point onawe ta wĩrute kwĩra mũndũ atĩrĩ hau auga ti wega wanyita nigetha ngwĩre atĩrĩ kĩrĩa kĩratũma one ngeheri mũndũ ũcio rĩ tondũ njĩra ĩrĩa agerera rĩ nĩ ya gũikanĩria ciugo wanyita na ndĩngĩtũrehera nja unaelewa wanyita kiugo kĩu kĩa kũmenya mũndũ ũcio mwarĩrie ũrĩa aria na nigetha waigua ndakwĩra mũndũ ũcio ndanatwĩra wega onawe tũkarizoni nawe mũndũ ũcio ndanoiga wega wanyita tũtiga kwaria ciana wanyita tarĩu mũndũ oga kuga atĩ thiĩ ũkarũgame mũnanda mũndũ ũcio ndanoiga wega tondũ tũrĩkinya point-inĩ hĩndĩ ĩrĩkũ twanjia kwĩra na ũguo rĩ rĩu nĩ inegene ĩyo nĩ ngũĩ mũndũ ũcio arorete eragwo atĩrĩrĩ Eragwo atĩrĩrĩ mũtongoria, eragwo atĩrĩrĩ hau ndũnauga wega na No, no, no. ageka atĩ na tũkamwĩra ona ithuĩ nĩwanyita Nĩkĩo tondũ kwaria ndakwĩra matanagĩkwĩra atĩrĩrĩ, wĩnyite ũndũ ũmwe. Tũkũmwĩra. Itangĩka ũguo, itangĩka ũguo na ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo thuti. Ĩretwo thuti ya andũ ĩno ĩngĩ nayo ya igũrũ tondũ Nĩ thundi ĩkĩra mĩgunji hanini. O nĩ ndũngĩgĩkĩrĩte thuu TW Ona ndũngĩgĩkĩrĩte thuu. nĩ ya kwĩhumba. Nĩ thuti wa thuti wa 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 Wambũi. Wambũi. Haya, gĩthikĩrĩrie ngwĩre, mũndũ ũkwenda hagĩe na debate ng'ima rĩ, nĩ mũndũ athikagĩra mũndũ ũcio aria hakagĩa na andũ arĩa mamwanya tũtikwendaga kwaria na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ. Ũcio mũnene. Tũtikwendaga kwaria na njĩra ya mũthemba ũcio. Tũtikwendaga kũgerera njĩra ĩyo ya gũcinũrana. Wanyita? Tarĩu kwĩ andũ aingĩ makoretwo me gũkũ atĩ mũndũ oka aranjarĩria o ũguo. Wanyita? Wa mbere ndarĩ na gĩtĩo. Arona akona ũyũ no ndĩmũikĩrie kiugo kĩrĩa ingĩenda kũmũikĩria. It's very wrong. Wanyita? Nĩ mũndũ waneka maũndũ mateithĩtie andũ aingĩ mũno. Nĩ ũranyona haha. Wona? Nĩ njũĩ. Maũndũ mateithĩtie nginya ndini. Kuona mũndũ ũcio nĩ oka na agatuĩka billion na no ahĩtũke oro haha. Ona ndaneka maũndũ korwo nĩ marorwo na kĩharĩro wega nĩ maũndũ manateithia. Niĩ ndugaga nĩ ndokire na kĩoneki gĩakwa mbere ya Ngai. Wanyita? Kĩu wonaga kanitha ũrĩa wa JCM ũgĩka hau. Wona? Ĩĩ. No rĩrĩ tondũ wa gũkorwo andũ arĩa ũrera matiramenyerera ũrĩa ũroiga. Ta rĩu ingĩũka njĩtĩkĩrie irumi no wone twaria ciugo nyingĩ. Ũkorere andũ ta twĩna andũ 15 mainũke atĩrĩrĩ watũretirwo kĩĩ. You see? Tondũ we mũndũ ũgwĩtwo na we mũndũ ũrĩa ndũnamenyerera kiugo kĩu we ona tũkĩaragia tũtiagĩrĩirwo gũkĩra hau. Wanyita? Ũndũ itekwenda twĩke tũkĩaria tũtigacoke thĩ wa gũkorwo ndĩ president. Ndũgetĩkĩre ndikwenda tũ entertain kĩndũ ta kĩu tondũ nĩ nduĩte itua rĩega na rĩiganu na angĩkorwo ndarũgama president nĩ njũĩ ũhoro wa MCA nĩ menyete ũhoro wa MP ndamenyete kwĩna governor maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ndĩramenyete no nga decide gũkorwo president. So mũndũ wa gũka kwaria kĩndũ ta kĩu aratũcokia kũndũ tũtangĩingĩra. Wanyita? Na argument yakwa ĩrĩa atĩrĩrĩ, president aretania State House areta akũrinũ. Kũragĩa andũ aingĩ mũno mareyohire iremba maretua akũrinũ. Wanyita? Hĩndĩ ĩngĩ areta ahunjia andũ marathiĩ na gũkũ Rivaroli magathiĩ Gĩkomba makagũra nguo cia ũtungatĩri magathiĩ nacio State House. Wanyita? Kũndũ kũngĩ ithĩramu rĩgetio ndĩ mũira wa itũra rĩmwe rĩtagwo Mwiki. Kũndũ andũ magũraga buibui magekĩra nguo icio cia gĩithĩramu na matingĩconoka magathiĩ State House makauga nĩ ithĩramu makaingĩra kũndũ kũu. Ndikana wanyita? Ũndũ ũngĩ nĩ mwĩrĩgĩte kuona mũtumia wĩtagwo Alice Ng'ang'a oete itambaya cia kanitha wa Idi. Wanyita? Na agathiĩ gũthondeka mũcemanio naguo atĩ nĩgetha auge atĩ ena popularity nĩ arendwo nginya nĩ kanitha. Unaelewa? Ngoiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrabia mĩaka ĩngĩ ĩgoka angĩkorwo andũ nĩ magĩra nginya ndini gĩtĩo nĩ ndĩrenda gũtambũrithia atĩ ndini nĩ ũthamaki ũngĩ naguo ũthamaki ũcio wambe ũrecognize tondũ kũu rĩ twatimu kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ hau kũu nĩkuo irumi cigũthirĩra. Ndĩna system njega mũno by the way. Ũguo ndĩragia atĩrĩrĩ mbunge rĩ nĩ heane kĩrĩa gĩtarĩ kĩagĩa bũrũri wa Kenya kwa ihinda rĩa mbere kũheana wabici ya gũtua ya kũingĩria kanitha thĩinĩ wa kĩrauni tondũ kanitha ndĩraingĩra thĩinĩ wa kĩrauni no certificate mũnengeretwo kana certificate cia registration no mũtirĩ mwaingĩrio thĩinĩ wa kĩrauni. Kĩrauni kĩaragia ũhoro wa license. Wanyita? Wanyita? Tondũ ta rĩu rĩ nĩ ndĩrenda tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo legal document ya mwĩtĩkia o wothe bũrũri wa Kenya agakorwo na legal document. Ndĩ mũkũrinũ rĩ ta rĩu ũngĩnjũria nĩ hahoĩkaine ndĩ mũkũrinũ ngũkwĩra atĩa? Wakorwo nĩ membership card yakwa rĩ ndĩrĩ na kĩ ndĩrĩ na rũri rwa thirikari tondũ kinya kana nĩ membership card yakwa yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ recognized nĩ thirikari. Koguo kũ recognize kanitha rĩ nĩ kũmĩhe kĩrauni. Ta rĩu ũmenye twaheo bũndi rĩ twaheo bũndi membership card citũ ciothe ikoragwo ciumĩte kwa bũndi. Nĩ kana ti ma? Nĩguo nĩguo. Ndĩrenda kwambia rũciũ kwambia Wednesday tũrĩkie mathiko rũciũ kwambia Wednesday kũrĩa guothe ngũthiũrũrũka nĩkĩo mũraigua atĩrĩrĩ niĩ agenda yakwa nĩ obici na obici ya mbere nĩ obici ya regulatory board ĩretwo Interfaith Regulatory Board. Nĩwanyita? Board ya kũregulate makanitha. Nĩwanyita? Yahĩtũka Nĩkĩ gĩkagiria uge atĩ nĩ niĩ mũtongoria wa bũndi ĩyo? Nĩ niĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũkwagĩrĩirwo gũikarĩra hau. O ũrĩa ngakorwo ndariĩ, ndĩna gĩthomo na itarĩ mũndũ wa Ngai njikarĩre hau. Rĩu nĩ ndetia wabici ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũmĩtagia. Nĩ ndĩramĩona. Ũguo rĩ, nĩ ndĩrenda kũ mobilize ambunge othe gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũmĩhĩtũkia mamĩhĩtũkie. He kĩũria mũkũnjũrĩtie harĩa mbere ngũcokerie wega garu ũrĩa ũtarona na ngwĩre na ma na Ngai. Niĩ nĩ njũĩ ingĩthiĩ mũgarũ thaa ici njikare mwena ũrĩa ũtarĩ wa thirikari my friend mũno. Na nĩguo ndĩna kaũndũ ndĩrenda na nĩ kega. Kaũndũ gaka gakwa no kae kũhinga. Kandehere mbara, kandehere ngũĩ. Ũguo nĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwaria na Gachagua arĩrie ambunge ake ma support motion yakwa mbunge. Nĩ ngũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto ndĩmwĩre onawe nĩ ndĩrenda gũkwarĩria reke kanitha tondũ rĩu reke ngwĩre kũrĩ andũ ta rĩu Ruto ũguo ararumwo. Njĩra njega ya kũhoreria irumi ciake nĩ kũheana kĩrauni thĩinĩ wa kanitha. Wanyita? Nĩgetha kwagĩa na document ya membership ĩragwo ona kũheanwo nĩ kũheanwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩ wĩna ũigĩrĩrĩki. Wanyita? Ta rĩu ũrakorera atĩrĩrĩ ngwĩre kaũndũ kangĩ ũtarĩ weciria. Nĩ ũramenya nginya kanitha nĩ yagĩrĩirwo kũingĩrĩra ngũĩ iria ikoragwo na kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Ũkaigua mũtumia ũngĩ arumanĩte mũno. Koguo andũ mahonokaga Sunday. Nĩgetha bũndi ĩgatũmwo na kũu andũ marumanaga. Atumia acio marumanaga mũno magatĩmwo magatwarwo mbere ya atungatĩri ao nĩgetha mũndũ ũcio ugaga nĩ mũhonoku rĩ, no thikũ ici ingĩ atindaga akĩrumana mburoti akĩheanaga mũcene. Nĩwanyita? Ũguo rĩ, na njĩra ĩngĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, twanjie nginya kũ register thĩinĩ wa membership card yaku nĩ wagĩrĩirwo uge atĩrĩrĩ, account yaku ya Facebook wĩĩtaga atĩa? TikTok na YouTube na Facebook, YouTube and TikTok. Ũka dictate, ũkauga hau ũrĩa wĩĩtaga. Nĩgetha tũkamenyaga atĩrĩrĩ, kĩhumo basi gĩa Sudo nĩ kĩĩ. Tondũ kanitha cingĩregurĩtwo wega my friend, ona irumi ici ciothe mũraigua ikĩrumanwo no ithirathire. Anyita? Anyita, ndanyita rũgano rũu. Agĩthaka na mũkũrinũ ndarũgama president my friend. Ũndũ ũngĩ ũrakorera mũndũ nĩ auma kanitha-inĩ wa ndini ya Catholic, nĩ acoka ũndũire-inĩ. Nĩ ũranyita? No arathiĩ kũrĩa na no agoka Sunday, wakorwo nĩ wathama ndini, ũikare wĩ ĩyo na ndũgoke kũgucia angĩ nĩgetha gũkaga rũthũro rumanĩte na ndini. We wahonoka wathiĩ rĩ, kaba mũndũ ũcio ũngĩ nake agatiga nĩ agagũkora. Kaba andũ mathamage biũ kũrĩ gũtaganĩria atĩ mũndũ no aroka gũkũ na nĩ athiĩ kũrĩa kũngĩ. Koguo etaga andũ arĩa aingĩ irimũ a kũrĩa atiga. Ta mũkũrinũ agacoka agathiĩ ũndũire-inĩ. Nĩwanyita? Athiĩ kwaria njũru cia gĩkũrinũ kana okage na magongona ataganĩirie. Nĩwanyita? Akorwo nĩgetha tweherie ndeto ciothe cia njukũ na maũndũ mangĩ. Okorwo nĩwe thurĩra na mbũri nĩ ĩrĩrũraga. Ta rĩu niĩ ndaugire mbũri niĩ nĩ ndĩrũraga magongona-inĩ. Ta rĩu igongona ta rĩu rĩragianĩrwo hau ũguo na ndaigua nginya kamwana ta kau gakarangwo gakĩrwo anga atĩa anga atĩa. Korwo mbũndi ĩrarĩ ho nĩ ĩngĩaingĩrĩire igongona rĩu nĩgetha yuge atĩrĩrĩ nĩ mwĩtĩkanĩirie na igongona rĩrĩ riumĩte kũ. Nĩgetha igongona rĩrĩ rĩakorwo rĩkwo wakorwo rĩtongoretio nĩ mũndũ wa kĩama kĩa ma rĩmenyeke. Nake mũkũrinwo erwo atĩrĩrĩ andũ aya magĩũka kũruta igongona rĩrĩ rĩ kanitha yanyu nĩ ĩmenyete. Tondũ rĩrĩ nĩ igongona rĩgũkũrehe mũthombocano. Andũ manoka mahota gũkorania ciũria nĩkĩ gĩatũma gwĩkwo ũguo nĩgetha maũndũ mangĩ magĩkwo bodies ciothe igakorwo i hau. Gũtirĩ kwaca igongona rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩrutwo rĩrĩa mũthemba ta ũcio. Nyambe njarie fact yakwa ya watho ũrĩa ndĩrarehe mwerũ. Tondũ angĩ nĩ marekĩra maũndũ-inĩ mangĩ mararehe nganja tondũ nĩ kwagire aira arĩa etĩkĩrĩku. Ta rekei ndĩmwĩre ũcio nĩguo ũretwo mũthombocano wa kĩ? Wa magongona. Magatiga rũthũro. Nĩwanyita? Tondũ ũndũ ũcio wekwo rĩ, we nĩwe ũkũũmenyete waũingĩrĩria mũndũ ũngĩ na ndekũmenyete wega. No korwo mũhunjia wao uma ho nĩ ekũmũria atĩrĩ na akamũ akamwĩre ndĩrerwo twĩke igongona rĩrĩ ũrona atĩa? Nĩgetha amwĩre atĩrĩ rĩrĩ tũtigwĩka rĩrĩ nĩ ngwenda wehere thĩinĩ warĩo. Nĩwanyita? Nĩgetha andũ acio marekithio magongona na magatarwo tondũ reke ngwĩre gwĩ kũndũ kũngĩ kwĩna marũthũro kũndũ kũngĩ na maũndũ maingĩ mũno. Nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo nginya andũ no merwo nĩ marahoya ngoma cause nĩ mareka maũndũ mangĩ matarĩ na consultations cia atungatĩri ao. Ĩyo nĩyo ĩtagwo regulatory. Kũu nĩkuo kũ regulate. Wona okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũruta magongona ma ndũire ume gĩkũrinũ. Ta rora niĩ andũ acio ũguo ndauga nĩ mathĩnjire nga magĩka atĩa kĩu ti gĩkũrinũ. Magĩgũkorwo magĩka maũndũ mau matiakĩrĩ marutĩtwo iremba. Nĩ manyue cai na maremwo makue na niĩ ndirĩ na wĩra wao wa takataka. Niĩ ndĩ mũndũ wĩyethagĩra mbia ciake, ndirĩ gatumia ta ng'ongo. Tiriza. Tiriza niĩ nderetwo nĩ single mom. Akiuga anjĩraga ũngĩgakora mũndũ agĩkwarĩria tigana nake tondũ Ona ndegwaria mũtigarie mwaka tondũ nĩwe wĩna ũrimũ. Mwaka ũcio ũtanathira rĩ ikaumĩra kĩũndũ kĩongĩ gĩkahumbĩka Igua mũndũ kĩrĩa arakwĩra ta rĩu ĩ ciimerie cia andũ a ngabu na ndama icio nacio cia cia kĩrango o ũguo gũthiaga social media ĩno. Ah, yeah. Matiambe Na mareke reke mama ndũkanahe mũndũ credit tondũ nĩ arauga. Sasa. Mimi kuna kitu nilisema, hakuna mtu atawahi niangusha maishani mwangu. Ndatuire matua makwa ta Elisa atĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũkangũithia. Onakorwo Niĩ nĩ matua Tiriza wa makwa Karangũ ndatuire. onakorwo Tiriza wa Karangũ nĩ ngoro akuire ũrĩa aingĩrĩirwo rĩ ndangĩkinyĩte hau akinyĩte. Ũrĩa Ĩĩ, andũ aya aingĩrĩtwo. makũruma nona andũ aya no makũrume ũgũrũke no ũngĩenda wega ta wĩtue ndũramenya ũndũ. Wĩtue ndũiguaga na nduonaga. Na wenda gũtũra wega kaeheria ngoro yaku harĩ andũ tondũ kũrĩ andũ angĩ magũthekagia no ni takataka cio ũgakua rĩ ũthikwo rĩrĩa ũkamenya andũ ũrĩa makoragwo mahana kũrĩ mũndũ ũkuona Eh, wĩ platform tena na ti yake nĩ ĩmũturaga but hakuna kitu anakupea lakini anakuona anasikia uchungu tondũ we arageria nginya gũthondeka platform Andũ gake arĩa gakarema no arakuona akarigwo atĩ "Ĩ, ngoma ĩno ĩhotaga atĩa kĩ ndĩmwĩra ũhoro wa na andũ social media nĩ roho wa kwanza ithuĩ gĩkũyũ. Ndakwĩra na Ngai atũ ona akĩrĩ ndauga ndauga gĩkũyũ gĩtuĩkĩte kĩa ũiru kũiguanĩra ũiru ithuĩ enyewe. Mũndũ ũcio arakuona ndakũĩ ndarĩ akuona ndarĩ akuona tĩ tondũ nĩ akũhete ngiri yake akorwo atagũteithĩtie mũno. Na I will always talk the truth whether muipende ama muichukie ama muichukulie aje ama muipeleke kwa waganga ama muende wapi. Tata is the only one woman who can tell the truth without hiding. Ni Terry au mathekagĩra gũtwaka Nĩndakũrumanĩra nĩndakũrumanĩra tondũ ndũngĩhota ndamwĩta Keino bunda. Ĩĩ ndamwĩta Keino bunda. We nawe kaweta na njĩra itũ nĩkĩ gĩatũma ũhũthĩre njĩra itũ ũru niĩ manga andũ aya makoragwo manũmĩirie othe mako gũtirĩ ũkoragwo wĩ mwega othe makoragwo marĩ akũrũki Nĩ kĩo akĩrĩ kĩo ndamwĩta kĩo tondũ nĩ kĩo. Ũrĩa wakuonire ũrĩa wakuonirie no ngwe nĩahĩtirie mũno. Guka ĩĩ karango kamũkamũtigĩra ikũ Karango ndagatiganwo nake no kwaga tiganwo nake aingĩra irima Jehova tondu mundu ekugia kanyamu gake mũhuro wa riũa konekaga gakinya handũ hangĩ rĩ kauma ka ngai ta gatuĩka ka ngoma karutire kwa ngoma nginya ngarigwo ngai na ngoma kamanyitanagĩra aca ngai nĩ arĩ indo ciake Ĩ tondũ mũrũ wa mũndũ ithe witũ mũndũ agĩa kĩndũ wega biũ kĩratuĩka nginya nĩ gĩa caitani ĩ kiumĩte kwa ngoma arutĩte rungu rwa iria na karango ndoka iria-inĩ maita maingĩ atindaga na kũu rĩu rũgongo maraiga anga nĩ arĩa mũrũ wa nyina rĩu rĩ anga nĩ arĩire mũrũ mũyũ ũngĩ wa nyina mũkũrũ na niĩ njũrie acio marĩanaga rĩ na acio marĩagwo rĩ kũrĩ ũgũtũra mũhuro wa riũa rĩu magĩtinda makiuga nĩ aramũrĩire nĩ aramũrĩire rĩ kaĩ karango we gũtũra mũhuro wa riũa ta ihiga he gatumia karũrũ mũno karĩkũ gaka kamũhũraga o hĩndĩ o hĩndĩ ona ndimenyaga nĩkĩ boranagia kau nĩ koĩkaine mũtugo wake nĩ ũcio ndũĩ arĩ wa mũciĩ ũcio tene o arutaga wĩra kuo ĩĩ anakorwo mũciĩ ũcio rĩu ndarĩ hĩndĩ angĩona karangwe mwega Ona nĩ arumagia karango mũno ona hĩndĩ ĩno ya mũtumia kĩrĩa waruta mũtumia kũu Nĩkagukenerera. nĩgakenagĩrĩra ndeto ĩyo bĩrĩ bĩrĩ gatumia ke bĩrĩ bĩrĩ Rĩu nyingĩ wĩna mũno ciana na rĩu rĩ na nĩ kararera ũmenye rĩu ona akĩreraga rĩ wambere wambe ũnyite aiguaga ruo ta rwe waingatirwo ona gũkĩra ũrĩa waingati ui mũtireke mamu mamu ona gũkĩra ũrĩa waingatirwo Ĩ, o tũgĩcakayaga kagema wa mũraya rĩ tareke ndĩmwĩre kaũndũ kanini karingainie na gĩkuũ gĩkĩ gĩake nona korwo nĩ gĩkũyũ kĩrĩa gĩa tene atĩ ũndũ ta ũcio ũhanĩke mũndũ ũrarĩ mũgima o tũgĩcakayaga kagema wa mũraya rĩ tareke ndĩmwĩre kaũndũ kanini karingainie na gĩkuũ gĩkĩ gĩake nona korwo nĩ gĩkũyũ kĩrĩa gĩa tene atĩ ũndũ ta ũcio ũhanĩke mũndũ ũrarĩ mũgima mũndũ ũrarĩ na afya njega mũno kĩũndũ gĩa thikũ igĩrĩ ithatũ nĩ akua Handũ ta hau hatiakoragwo na option ĩngĩ o tiga gwetha mũndũ mũgo wa mbũgũ kana mũragũri athiĩ amarorere nĩkĩĩ kĩu gĩekĩka. Wa mbere ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũcio nĩ ũndũ wa kĩriga wahanĩka. Na nĩ wamenya tareke ngwĩre nona ona acio a kũu mũciĩ acio a Karangũ acio a kũu kwao kana mũndũ wa mũciĩ ũcio wa kũu kwao angĩenda gũthiĩ kũmenya nĩkĩĩ kĩarĩa mwana wao ethe mũndũ mũgo wa ma a real mũndũ mũndũ waciarirwo na mbũgũ tiga ya kakara ici cia gwĩthokia tiga ya mĩnyonyo mũndũ mũgo wa ma mũndũ mũgo mwega ĩtĩkia kana ũrege no akũmenya na no akũmwĩra direct ararĩirwo nĩ kĩna na kĩna na kĩna no akũmenya na no akũmwĩra ndĩrenda kũmwe eku ndĩmwĩre andũ aitũ tondũ nĩ ndĩmwĩraga nĩ mũkona taro taro matũhũhũ tũkoragwo namo maũndũ maya ma ũgĩkũyũ nĩ makoragwo me very spiritual and very deep na ũngai mũingĩ mũno mũndũ ũyũ kĩũndũ gĩkĩ aciarirwo nakĩo atĩ mũndũ ũcio aciarirwo na mbũgũ kuma nda ya nyina gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ciaumire ena hinya ũcio ahetwo nĩ Ngai ĩtĩkia nĩ akũmenya na wĩtĩkie kana ũrege hau roho ndangĩmenya kubali hiyo hau roho wa mũhunjia ndangĩmenya hawezi roho mũtheru hau gũtirĩ hau ndangĩmenya but angĩthiĩ kwĩ mũndũ mũgo mangĩthiĩ no makũmenya nĩkĩ ũcio nĩguo hinya wa ndungata iria Ngai ahete mũgĩkũyũ atĩ ena mũndũ mũgo wa mbũgũ ena mũndũ mũgo mũragũri ena mũndũ mũgo mũturi ena mũndũ mũgo mũrigiti ahete andũ mwanya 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 mahinya very special no rĩu maũndũ macio twamanyararire tũkĩmanyũrũria tũkĩona tarĩ ũngoma tũkĩona tarĩ ũcaitani nĩ ũrĩa twahunjĩirio no nĩ maũndũ marĩa matũgunaga mũno atĩ kĩũndũ kĩngĩekĩkire kĩndũ gĩa kĩriga mũciĩ gĩkuũ ta kĩu gĩa kĩriga nĩ mũgwetha mũndũ mũgo wa ma wa mbũgũ kana mũragũri na amũragũrĩre na amwĩre nĩkĩ na ndakũhĩtia agũkorwo e right ona mũthũngũ nĩ ageretie ago nĩ iguaga kwĩ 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 nĩngũririkana ũrĩa etagwo akorete akorete imwana ciĩte akareherwo handũ atĩ maiyĩte handũ akera akageria mũndũ mũgo atĩ ta twĩre gatagatĩ kaya rĩ no mũici mũndũ mũgo okire tu na style ciake okire tu na maũndũ make okire tu na maũndũ marĩa wekaga na ndahĩtirie ona mũthũngũ anageria mũndũ mũgo na akona hau ti wa itherũ nĩoĩ hinya wake no nĩgetha nĩkĩo atuonithirie nĩ mũrogi nĩgetha tũmanyarare nĩ twahetwo andũ aingĩ mũno ndungata cia rũrĩrĩ ndungata iria itungatagĩra andũ rũrĩrĩ-inĩ gũkũ rĩu twareheirwo ahunjia na anabii na atũmwo na aposto matarĩ na kũrĩa marĩ thayũ nyũmba itũ Ona tondũ kwĩragwo rĩ, ona tondũ kwĩragwo rĩ, gĩkuũ rĩ, gĩkuũ anga gĩtirĩ handũ, nĩkũ kũu gĩathiĩ gũcoka, nĩkũ kũu gĩacoka gĩkuũ, gĩacoka kũu nĩkĩ rĩu hihi Ngai, nĩkĩ rĩu, nĩkĩ rĩu gĩkuũ gĩacoka mũciĩ oro ũcio, o rĩu tũrarĩ kuo rĩu ningĩ nĩgĩacoka, ai gĩkuũ anga gĩtirĩ handũ, gĩkuũ gĩtirĩ handũ, ĩ ona thoni, ona thoni, ona thoni anga gĩtikĩrĩ. Ĩ tondũ mũciĩ ũcio tũrarĩ kuo oro mũthenya ũngĩ. Ĩ kaĩ kaĩ gĩkuũ gĩtarĩ tha, kaĩ gĩkuũ gĩtarĩ tha. Niĩ ndĩrenda kũmĩrĩria andũ acio rĩngĩ, ndĩmere ũũ, Ngai ndĩmere ũũ, ndĩmere ũũ. Nyambe ndĩmere atĩrĩrĩ, mũgũnda wa Ngai rĩ, aingĩraga rĩrĩa eciria kũgetha. Tũtige kuga kagĩacoka kuo nĩ tondũ rĩrĩ, ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo, kwĩ hĩndĩ ya gũciarwo na kwĩ hĩndĩ ya gũkua.